ino ni ikinya rinene muno he mwana wa kahii na ritibati kurihio. Thirikari ni ibati kugaramia kana kurugamirira uhoro uyu. Muthenya umwe tu thutha wa mũmbunge wa Kandararis Wahome kwanĩrĩra arĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka watho ũrĩa ũrĩrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ya irua rĩa mwana wa kahĩĩ, rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtio regani-inĩ ndundu ya athuri a kĩama. Tũtiũĩ ũrĩa watho ũngĩũka na tũtingĩkararia watho tondũ no ũkĩrutwo nĩ ũndũ na tũĩ watumia kwaga kũrua nĩ kũrutwo warutirwo. No nĩ ingiuga andũ maikare thĩ matuĩke omwe nĩgetha meke maũndũ maringaine na ũgĩkũyũ witũ tondũ ngarari nĩ kamena itiakaga. Kũringana na Ngige wa Kĩnyingi ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, o rũrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ rũrĩ ũndũire na mĩtaratara ĩrĩa rũthingataga hĩndĩ ya irua rĩa mwana wa kahĩĩ na nĩ ngũrani kuma rũrĩrĩ rũmwe nginyagia rwa kerĩ. Irua kĩrĩa kĩngĩtũma gĩkorwo gĩkĩũru nĩ ngarari icio iho. Nĩ ũndũ tũtũire tũruithagia ciana ithuĩ ta athuri mbere ĩyo-rĩ, waigua handũ he mahĩtia atĩca. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria harĩa wabici ya kanjũ ya kĩama kĩa megwakwo mwena wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu, athuri aya oho nĩ mokĩrĩire maithe ma ciana iria irarua, makiuga nĩ matiganĩire itemi rĩao harĩ ũreri wa ciana, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra ing'ũki iria irahanĩka hĩndĩ ya marua. Mũndũrũme nĩ ahĩtĩtie hanene. Gĩtũmi matũraga wĩra-inĩ kũrĩa Nyairobi kana kũrĩa kũngĩ mahũraga biacara, ciana itũraga na nyina nyũmba. We nĩ warutaga mbeca, no mwana ndoĩ kana nĩ warutaga mbeca. No na kũrĩ ũguo kĩama gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie kũgĩa na kĩgomano gatagatĩ ka ndundu ya athuri na atongoria a kanitha ũndũ ũmwe na atongoria a gĩthirikari nĩguo kũnyorotha mageca marĩa meyumĩrĩte igũrũ ta ngwacĩ nĩguo gũtigĩrĩra irua rĩa Mũgĩkũyũ nĩ rĩakinyanĩra. Mũtumia nĩ ekuoya mwana atware akarue handũ ha kũnewe mwanake wa itũra kana na mũrũ wa nyina kana andũ a bamĩrĩ na mekuo. Rĩu mũndũ ũcio na ndarĩ hĩndĩ angĩmenya ũndũrũme nĩ kuuga atĩa tondũ aratũraga na atumia na arathiĩ na atumia. Thĩinĩ wa mũtaratara wa watho ũrĩa Wahome arenda ũthondekwo nĩ mbunge, thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra marĩhi ma mũruithania kũrĩ mwana o wothe wa kahĩĩ, gũthondekwo handũ ha mwanya harĩa harĩruithanagĩrio na kũgiria icera rĩa nyanake iria iceragĩra arĩa marua na kũmakundia kĩrĩra kĩrũrũ. Rĩendekithia rĩrĩ riumanĩte na ciĩko cia ica ikuhĩ kũrĩa ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ ciakuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga, gũgĩkũĩrwo nĩ atiri acio manyitanĩire na imaramari, ũndũ ũmwe na ciana ingĩ 11 kuma Kandara gũcokerithio raũ rĩa kerĩ, gũkĩrĩkana itiatemirwo ũrĩa kwagĩrĩire rita rĩa mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.